Tuhe hata ndina mwanake umurata wakwa witagwo Samia Geto Breeders. Na turakarĩtio mũno nĩ mĩario ĩraririo ira nĩ Man Simon mena kata kũrĩa kwa Kameme FM kũrĩa makona kĩbindi kĩao. Ũguo twĩta Samia Geto Breeders, he ng'ombe tũraragia ũhoro wa ng'ombe ĩtagwo Girirado, na ng'ombe nĩ ĩno. Ira tũrahicĩte ndege twarĩ mwena wa Marindi kũgĩra ng'ombe ici mũrona haha. Ũyũ nĩ ng'ombe mũthemba wa Girirado. Na njuge ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, niĩ ngĩciarwo rĩ, ngĩũhĩga ngĩgĩa na hakiri ciakwa rĩ, ndakorire Man Simon na kata magĩtangatha hĩndĩ Man Simon ndarĩ kĩharo na kĩmwe. Thaa icio ngĩrora Man Simon rĩ, mena kata rĩ, o wĩra-inĩ ũcio kuma mandĩkĩtwo wĩra-inĩ ũcio wao rĩ, kĩharo gĩthiĩte gĩgakinya nginya gũkũ thutha hakuhĩ gĩkinya na gũkũ ũmĩro na gũkũ thutha. Na kwĩ anake mathomeire ũhoro wa media na anake acio mationaga mawĩra. Some of the people who are sitting here farm ĩno ya Samia Geto Breeders rĩ, nĩ anake gũikara thĩ mageciria tondũ nĩmarenda kwagĩra anake gĩtĩo. Anake manjia nĩ gwĩciria makauga atĩ anga ng'ombe citagwo Girirado anga ciumĩte kũ. Man Simon na kata kĩrĩa mũgwĩka rĩ, nĩ mũkona mũgĩe na ũgĩ. Na generation ĩno ĩroka ĩno nini, generation ĩno ĩroka rĩ, nĩ generation ĩna ũgĩ mũno and you are not winning with our information. Tondũ ũngĩũrio nĩkĩo gĩtũmaga ũtangathe wega biũ. Ndĩrona wĩitĩte anake handũ kana anake karaigĩtwo kabatangĩria gĩtũmaga ũtangathe wega biũ. Nona kama mbia kaũndũ rĩ, ũkambia ng'ombe tano, ũrona ng'ombe tano kwanyu gĩcagi Man Simon na kata. Ĩno ng'ombe ngĩrire ũgira nĩ njogu, ũrona ng'ombe tano kwanyu gĩcagi. Ici ng'ombe irageretwo mwena wa Marindi, nĩguo tũragĩte na ndege. Ng'ombe cimĩte mwena wa Brazil. Ĩno breed ĩtagwo breed mũthemba wa Girirado. Na maya nĩ maratathi ngwĩciria no mwende muone. These are import documents. Ici ciĩtagwo import documents. Ndĩrenda mũmenye anake anini mena ũgĩ mũingĩ mũno. Anake anini mena ũgĩ mũingĩ mũno nĩkĩo mena information. Na Man Simon na kata ngĩciarwo nĩ waragia. Gĩthoma no ũraria. Atha ici kĩhara gĩaku kĩhuti na gũkũ thutha rĩ, no ũratangatha. Anake makona wĩra kũ, ndũricaine anake anini mona wĩra, toga mawĩra tondũ nĩmoire mawĩra mothe rĩ, nĩkĩo twaingĩra ũrĩithia-inĩ. Harĩa na mũgaithĩ nĩ marata wakwa wĩtagwo Diso, ũyũ nĩwe director wa Samia Geto Breeders. Na Diso thank you mũno nĩ gũthondeka mawĩra. Nenda arĩa cikiugo kĩmwe igĩrĩ na ũtarĩrie mũthikĩrĩria kũhusu ng'ombe ici nĩ mũthemba ũrĩkũ. Karibu sana. Naguo rũmatarĩrie. Niĩ njĩtagwo Diso, nĩ niĩ director wa Samia Geto Breeders. Nĩ nyandĩkĩte andũ aingĩ mũno gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ through ũhoro wa ũrĩithia wa ng'ombe, na no make mũno mũndũ akĩhũra ũrĩithia wa ng'ombe tondũ ng'ombe njega as a breeder, what I know, breeding ng'ombe ndĩciaragwo nĩ mũndũ, ĩciaragwo nĩ ng'ombe ĩyo ĩngĩ. Na niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrabatara gũkorwo nakĩo no information ya harĩa ingĩrutĩra mũrĩmi ng'ombe njega nĩgetha ndeithie mũrĩmi atige kũrĩithia kĩu arĩithagia kĩrĩa gĩtamũteithagia. Rĩu niĩ nĩ hotete gwethera andũ mbegũ njega na nĩyo Girirado. Na thaa icio na mũndũ wothe wĩ hau ũngĩthiĩ ũthome, Girirado nĩyo first leading in the world. Koguo mũndũ ũngĩtuĩka nĩ ekũhũra aranina njina andũ aya othe anake aya nyandĩkĩte haha ndĩ na anake 30 arĩa mena mĩciĩ yao ĩrĩa maheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Niĩ information yakwa it's very clear. In fact thaa ici ng'ombe ici ndĩcirehete ci incubator na ti mwenyendie nĩgetha hote gũkũria mũgũnda wakwa na hote kũbreed ng'ombe ciakwa. Yeah. Rĩu rĩ, tũma hau rĩ, ha macio makatari he mũthuri ũngĩ maitĩgia kĩa MP gũkũ Gĩthũngũri. Wendagia scrap haha Rũirũ. Endagia scrap harĩa Rũirũ mũthuri ũngĩ araga maitĩgia MP. Na apart kwendia scrap rĩ, ena side hustle ũngĩ endagia ng'ombe. Na nĩtuĩte matua endagia ma-scrap araga ma MP Gĩthũngũri na acio ndakanathurwo gũkũ. Tondũ gĩtuĩka atuĩte matua atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkĩendia ng'ombe Rũirũ. Ti Rũirũ guothe na Gĩthũngũri. Twahetire ararĩha broga. Akarĩha broga. Ciũke ciuge Samia Geto Breeders nĩ atunyani. Na ng'ombe iria Samia Geto Breeders nĩ atumia marahenia. Wa maskirabu ona kana matika MP rĩ. Ndio ndona we wĩtanĩte handũ geta atumia kana athuri Rũirũ gũkũ Gĩthũngũri ũtheithagĩria ũmoni ũrĩa wĩkaga. No na kĩanini mũthuri wetwo Samia rĩ, ena ngoro nene ageta andũ mathomithie. Wĩra hũra maendeleo wa maskirabu. No njũria atĩrĩrĩ, ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge ũgathurwo ũteithie andũ atĩa? Angĩkorwo mekũrĩ kũhinyora hihinya wenda makue matigaciare. Nĩ kũhinyora hihinya njĩra ya ũciari matigaciare. Matigaciare gũtigaga na njata ĩngĩ. Wa maskirabu nĩ ahĩtia mũno na andĩkĩte he blog ũmwe ũmũthĩ gũpostĩte. Ũmũthĩ twahũra bara mũno online. Na blog ũmwe twamũnyita. Twĩra kũrĩhwo arĩhĩtwo. Aragũrĩrwo Gilbes na naheo ciringi 10,000. Anine famu ĩno. Wa maskirabu endia maskirabu maku na raithi.
Wendi raithi kaendi masikire maku goro. Ona okorwa ng'ombe ĩno nĩ kũrĩa tũrendia goro ri. Ona cikirebu cia kwendia goro nĩ ũgũtonga. Okorwo nĩ mbeca ũtarĩ. Ũndũ ũngĩ wa masikire ngwĩra atĩrĩrĩ. Documents citũ, ng'ombe citũ AC documents. Na no njĩra ũcera kũgweta kwa Samia Farm. Ũke ng'ombe ĩno ũkame. Ng'ombe ĩrĩa ndĩ mathugumo me harĩa ĩno nĩ iria rĩ harĩa. No ũke na ndo na maguta ma rimisi ma gũkama. Ũkame ng'ombe ĩrĩa ũgererie gũkũ. Kana ũke wĩta veterinary ũĩ, oria ng'ombe ĩno ĩtagwo atĩa, ĩno ng'ombe ĩtagwo Girirado. Na ndũngĩkĩhenania. Oria ng'ombe ĩno ĩtagwo Girirado wa Maskirebu. Njaũ ĩno njaũ ĩna wiki, ĩna thikũ 4 ĩno ũrona haha. Ĩno njaũ ũrona haha ĩna thikũ 4. Ĩno njaũ nĩ ya thikũ 4. Ici njaũ ũrona nĩ ya thikũ 4. Ng'ombe ici ũrona haha ĩno ciarĩte rita rĩmwe, nĩ yaiciara rĩmwe. So kĩrĩa tũreka, tũrenda gũthomithia andũ magĩe na ũũgĩ. Na ndicio no amwĩre, ndicio na ng'ombe no wendagia cia Girirado. Icio ona ticio nyendagia. Ona niĩ nĩ ndĩrenda kũpassĩra arĩmi information. Tondũ information is power. Nĩ tume from civilization. Nĩ tũtigai kũrĩithi ng'ombe iria citangĩteithia mũndũ. Na wona mũndũ ũngĩgũteithia tiga kũhũra mũndũ ũcio. Mwake akũhe information mũno makĩria. Tũkauga atĩrĩrĩ, ona ng'ombe tũtiaragia ũhoro wa Girirado, tũtiramwĩra mũmenya nĩ yagoro mũke twendie, no kawendia. Ĩyo ng'ombe nĩ yakĩ? Nĩ ya mũgũnda wakwa. No ndenda kũhe andũ kĩ information. Information andũ acio amete gũkĩmarugĩra nĩguo. Warugĩra rũgana. Mara makĩgia ngiri ĩmwe. Ya andũ ngiri ĩmwe. Ũkĩmarugĩra. Nĩguo, ũgĩka atĩa? Tũkĩmarugĩra. Ũkĩmahe information free. Mainũkire marĩa honu, magĩthebeaga na makĩrũka mena ũgĩ hakiri. No mona ũguo magakĩtũhũra. Nĩguo tũkũmwĩra rĩ, Mani Simon Kata tigane nayo na mũhingũre hakiri mũthome to you are trapped in age old thoughts. They are trapped in age old thoughts. Meciria maũndũ marĩa marĩ mate generation ĩno njũkĩte tũkohĩga. Ona no akahira information idea ngomamia rũthĩ ndakũheire. Nĩ wanjĩrire. Gĩkwĩra ũgĩ ũyũ ũrahe rĩ. Gaĩra kĩ? Gaĩra andũ. Mbeũ ndĩkaga atĩa? Riuma naguo. Ũthomithia andũ. No nĩ mekwaria ũru mũno. Gũtigania rĩngĩ Mani Simon Kata njandĩkwo warĩ mwanake mũnini, niĩ ngĩthũka marĩ mwanake mũnini watũrothekaga, thaa ici no ũratheka na harakinyire mĩĩro. Ndiragio ũgĩtarĩra andũ ũthomithia andũ ũrĩa megwĩka na kaũndũ. Twahĩa na ũgĩ rĩ, ũtigane na anake aya nini macie tũcie ũgĩ twĩ naguo. Na wa Maskirebu wathi masikire na tũtiragwĩtigĩra. Rwarĩ ha mburogo ngĩrĩu tũ face one on. Ũmenya niĩ njĩtagwo Cege na ndicio nĩ mũrata wakwa. Na kĩrĩa ndicio ngeragĩria rĩ, niĩ njana mũndũ ũrabasi ndamonde thomithia ikuite. Na igĩteithĩka nĩ ngũtuĩka kĩguni kũrĩa? Kũrĩ mũrũ. Ona tũtira mũndũ he ng'ombe arĩgĩtaga maicagi he mũndũ wĩragũre ng'ombe. Raka he mũndũ wĩragũre ng'ombe. Nĩ mũndũ ũyũ anenda kĩ? Ng'ombe. Icio nĩ ũgĩtũreka atĩa? Tũrapasa. No ruka rwa Kembu ndakinya Maturamu. Wa Maskirebu ũtige kũhana hiti ĩrĩa igeraga irima-inĩ rĩa mũnyũ, ĩgirie mbũri iria mũnyũ na ndĩngĩka atĩ na ndĩngĩũrĩa. Na inyuĩ arĩmi mũndũ mũge gũkũ mũthome. Gũkũ icio no cia kwendia. Ici nĩ cia kũbreed. Nĩ cia kũbreed mũke mũndũ mũrango nĩ mũhingũre. Gũkũ ũrĩa winũka ũgĩthebeaga na ũthome ũhoro wa Girirado. Ũke ũthome winũke andũ magĩe na ũũgĩ. Waya na ũgĩ you be in a better position to make decision nĩguo. Ndicio kuga atĩ kiugo kĩa mũico. Wa mũico niĩ nguga audience yakwa mwĩ karibu mũno na no ngũikara ngĩpasaga information to kĩu nĩkĩo kĩheo gĩakwa. Niĩ nyumĩte kũndũ kũraihu mũno. Andũ arĩa mena history yakwa niĩ ndarĩ ndereba wa nduthi. Ndarĩ raida wa nduthi. Na niĩ harĩa Ngai anginyũkithĩtie ũndũ ũrĩa ingĩka wa mwanya no gũcokeria mũthikĩrĩria wakwa ngatho na kũmwĩra oke amenye ũguo niĩ harĩa hatũmĩte nginya handũ harĩkũ. Hau. Ũguo. Thank you mũno. Hamwe kwa ina kĩũria hau. Ũria kĩũria. Hena mũndũ ũrori haha online. Nĩkĩ kĩratũma ng'ombe ĩyo ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩite iria ũguo na ĩrutaga rita ta cigana? Ng'ombe ĩno gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ĩite iria nĩ tondũ nĩ njĩrĩ ĩna ndukũ 4 ndĩmĩrehete haha na yumĩte thabarĩ. Thaa ici nĩguo ng'ombe ici ciakinya ndagĩka ĩno ndĩrĩ irakamwo, na angĩkorwo ti ng'ombe njega toguo kũrerwo ti ng'ombe njega rĩ ndĩngĩraita iria. Ĩngĩraita ũthuguma ĩngĩra thugumĩra ĩ ndwaru. No nĩ iria ĩraita. Ng'ombe ndĩrutaga mathuguma ng'ombe ĩno na garĩ ndigana ĩnaguo ĩiteithia nĩ kũrora ndigana. Ĩiteithia nĩ kũrora ndigana. Mũtigatũme tũrakare tondũ andũ aya akũrũ mwena meciria matarĩ na kũrĩa marĩ. No ĩiteithia nĩ kũrora ndigana. Hena kĩũria kĩngĩ. Ate moiga ng'ombe ici ti cia gũka kwendia nĩ cia kĩrĩa nĩ mũndũ rĩngĩ angĩenda mbegũ ya ng'ombe ici no nginya we athiĩ Brazil. No kĩrĩa turie maru haha tũmwenderie. Tũtwara kuuma nacio. No kĩa turie kĩ? Tũtirĩ ũiru. Ngiuga tũtigũkwenderia nĩyo ngiuga nĩ ũkwenda ng'ombe as long as you have a genuine thought. Gũtwarana na Samia Cattle Breeders tondũ idea itũ nĩ kũruta andũ from civilization tũmarehe in modern farming
na andũ meteithie through biacara ĩrĩkũ ĩno because daily farming it's making unemployment. Mbegũ ĩno ĩ gũkũ rĩu tuguona ng'ombe ici nĩ ciakinya gũkũ rĩ kwĩna mbegũ rĩngĩ ng'ombe ya gũkũ ĩngĩheo ciare ng'ombe ici. Of course nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo cross breeding na kĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩthomo kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa ndokĩte gũthomithia andũ ũrĩa ũngĩhota kũ improve ndaugire mũndũ wothe wĩna ng'ombe ti kuga ng'ombe yake nĩ njũru no nĩ abati kũ improve ndũkaiguage ũrĩa ũngĩ nĩ arateithio nĩ ng'ombe yake na yaku ndĩragũteithia. Rĩu we tiuma nĩ ũrona mũcinga no ng'ombe ndũrona ng'ombe ta ĩno handũ rĩu twathi kũhingũra andũ hakiri rĩ kĩrarakaria andũ auga atĩ mwana wa mĩaka 22 tũkĩrĩ na ũgĩ ĩno ng'ombe rĩmwe tindigana nayo kĩruta iria tara mũka mũrathiĩ ũgĩcuha rungu tindigana kĩrwara ti mastitis nĩ iria quality iria rĩa ng'ombe ici no ta quality ya iria rĩa ng'ombe ici ingĩ cia gũkũ icio na butter content yayo mũndũ ũyũ ũhoro wa ng'ombe ĩno ĩkoragwo 6% nĩyo iria rĩrĩa iritũ mũno na iria rĩingĩ na nĩkĩo tũrageri kwĩra andũ ma improve their breeds mũndũ akorwo na ng'ombe ĩngĩgũteithia ng'ombe ĩrakũhe mbeca na ng'ombe ĩngĩhota gũkwandĩka wandĩke andũ na mũndũ ũrĩa mũndũ aheirwo kanya nĩ Ngai tiga kũhũra mũndũ ũcio andũ aya othe me gũkũ anake akwa marĩagĩra biacara ĩrĩkũ na angĩkorwo ti njega ndingĩikara ho niĩ ndĩrĩkĩo ndĩragucĩrĩria mũndũ ũcio tahũra biacara mũndũ ũcio ũtarĩ na employment oke ebundithie na ithuĩ amenye ũhoro wa ng'ombe aran nĩyandĩke woka haha tũngĩũka tũiguithanie I have the capability ya niĩ gwĩtia ng'ombe cigana ũna niĩ nĩ ngũgũteithia I will sell on little to niĩ ndirĩ na wĩiru ngwenderie kagombe gaku kamwe ĩrĩa ngũkwĩra ndĩrenda kũ retain njũke ngũhe information nawe ũthiĩ ũteithie yaku ũrĩa ũngĩũkĩra ikinya ta rĩu niĩ njũkĩrĩ no ng'ombe tu kana mwĩna biacara ĩngĩ mũraruta kũ mbeca cia kũ import ng'ombe ndakwĩra cina mbia noguo nĩguo andũ arĩa aingĩ matarenda andũ mame no nacio mararĩithia ng'ombe merage andũ matikae kũrĩithia nĩ ũgĩ araumana nĩ ũkoroku araumana ũgĩ nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakae gwĩteithia. Ina ciũria igĩrĩ ya mbere ingĩenda gacaũ hihi no ũnyenderie na ũkũnyenderia mbeca cigana kĩu kĩngĩ hena mũirĩtu ũkoretwo ũkĩrendi kũrĩa nenda icio kinya nĩngũigwĩte gabuni support hihi ũhoro wa ma ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ ndĩrahũrĩire mũndũ ũrĩa ũra-coordinate ũhoro ũcio na ndĩrauga tondũ ngoro njega ndiumanaga nĩ ndĩrauga nĩ ngũ-support mũirĩtu ũcio ndĩmũhe gacaũ he mamu wao gacaũ mũndũ ũcio ona angĩkorwo nĩ ararĩ mũhũre mũno na to niĩ ndirĩ na wĩiru nake niĩ ũndũ ũcio nĩguo ingĩhota gwĩka to kĩu nĩkĩo ndĩnakĩo kwa ndagĩka ĩno thiĩ ndĩmũteithĩrĩrie ndĩmanyitĩrĩre ndĩmahe kanyamũ marĩonaga atĩ andũ aya rĩ nĩ matũteithirie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na bata mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna nĩguo endaga kũnyitĩrĩ tondũ nani ndĩratwara gacaũ gĩcagi gagirando kamwe ũguo nĩguo ona second ndĩramũ-importĩire gacaũ kamwe nĩgũtwara gĩcagi mone tondũ mamu wao nĩ ndamwĩrĩire gacaũ nĩ ngũmũhe gacaũ gaka kagirando na ndinamũhe we mwenyewe nĩ ndĩramerire ngũmũhe gatume tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũheire kamori nĩgetha ndĩmũhe mbegũ mũndũ wĩ hau itũra oka hao aherwo mbegũ mũndũ ũcio ndanateithĩka rũrĩrĩ rwitũ rũtirathiĩ na mbere mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia nĩkĩ gacaũ nĩ mbia cigana kamwe tũcaũ tũtũ thaa ici no ndĩtwendirie 100,000 Kamia. Difference ya ng'ombe ici cia kũ-import nĩgetha mũciari ũratũrorera na iria ciĩ gũkũ Kenya rĩ ngũrani ĩha ng'ombe ciothe ng'ombe nĩ ng'ombe na ng'ombe ciothe gũtirĩ njũru na njega tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩrathi nĩ kũrĩ mwana ũrĩa ũkaga namba ĩmwe na nĩ kũrĩ ũrĩa ũriga no ũcio ũrigagia nderagwo oragwo na tũtininaga mwana ũrĩkũ tũgeragia kũ-improve mwana ũcio oke ũcio nĩguo ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo rĩu niĩ naniĩ personally ngamenya atĩ tondũ niĩ he harĩa nyumĩte there was a time I was training na marũni ngĩgeria kwĩyũkĩria na tondũ thaa ici kĩndũ kĩrĩa kĩrandeithia nĩ kwendia iria na ngendia iria rĩingĩ ingĩgeria gũteithia mũndũ ũcio wĩ hau wĩna bata wa gũteithio njũke ndĩmuonie ũngĩgĩa breed ĩno rĩ okorwo ũrakamaga iria rita 20 no ũkame ng'ombe ĩngĩ nĩ kũrĩ ng'ombe yuma iria rita 40 60 70 liters mũndũ ũcio ndũmũteithĩtie na ndinagĩkwĩra atĩ gũra kĩndũ gĩakwa kĩahi ningĩ ona ndũngĩrĩ ũguo kĩrĩ ngoro kĩhũthũ ona ũkĩona ĩno ngoma ĩta mũthũngũ
Nĩ ta inyuĩ ĩrĩa nĩ andũ airũ. Mũthũngũ ka Kenya na kĩ? Na ndege. Ũngĩra mũthũngũ akĩte Kenya ũbuate ũkĩte na ndege. Ici nĩ ng'ombe itarĩ gũkũ. Nĩ ndĩ iroka ciĩtagwo ĩko hybrid yake Girilando. Ĩno Girilando. This is a pure Girilando. Na nĩyo ng'ombe ĩrĩa. Ng'ombe ici nĩ hĩndĩ ciraoka cikĩmenyekaga in market. Tene gũtirarĩ. Ona in fact nĩ ngwĩciria eroreri aitũ. Haha nĩ moĩ gũtirarĩ na mbegũ irĩkũ. Nĩ hĩndĩ cirambiri kũmenyekana. Na tondũ mũndũ ũrĩa wĩ in agricultural sector nĩ abati gũteithĩka atĩa angĩkorwo ndarĩ na information iyo. Okay, ithuĩ tũmũteithie na information na no ũgũre nginya mbegũ nginya nduka-inĩ. Thengiũ mũno. Yes, nĩ mwĩrĩga gũkorwo mũgĩthomithia andũ ciĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe mũno mũno a gũkũ Gĩthũngũri. Nĩ mũratanya hihi gũthiĩ na mbere na gũthondeka mathomo mangĩ na mũhingũrĩre andũ angĩ a icigo itiganĩte tiga Gĩthũngũri. Kĩu nĩkĩo kĩroto gitũ. Ũngĩenda gũteithĩka geria gũteithia andũ arĩa me thutha waku. Kĩroto gitũ tũraugĩte nĩ tũrĩkoragwo na show o thutha wa mĩeri 3 na tũtiriendaga kũrĩhwo ona ciri. Nĩgetha mũndũ ũcio wĩna hau agoka agege na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo tarĩu hĩndĩ ĩyo ya show ndiokire na ũhoro wa ng'ombe peke yake. Ndametheire arĩmi a ngũkũ, ndametheire financial advisors nĩgetha andũ aitũ mũndũ ũcio wĩna bata na gũteithĩka oke gũkũ gwa Samia Cattle Breeders agerie ũrĩa we angĩgeria gwĩteithia we mwenyewe through information ĩrĩa egũkua mũgũnda-inĩ ũrĩkũ. As a matter of fact mũthenya ũcio gũtirĩ ng'ombe ona ĩmwe ndendirie. Ona arĩa mendaga ng'ombe ndaugire ndikwendia ng'ombe mũthenya ũrĩkũ. Tondũ warĩ wa kũgaya ũgĩ ũrĩa ndĩna. Wĩnaguo. Ona ndema That's na niĩ ngĩthondeka summit yakwa nderaga andũ I want to give back to the community. Tondũ nĩo manyitĩrĩire gũkorwo ndĩ handũ harĩkũ. Apart from Brazil he kũrĩ kũngĩ mũimpota ng'ombe kuma ng'ombe nĩ ciimpotagwo kuma Netherlands, Israel na kĩu nĩkĩo kĩroto gitũ. Tũrehe ng'ombe iria the very best in agricultural sector tũkorwo nĩ ithuĩ tũtongoretie na kũgeria kũrehe information ĩrĩa nene mũno. Rĩngĩ mwĩna kĩoneki rĩngĩ gĩa gũka export ng'ombe rĩngĩ kombi na mũndũ angĩgũra ng'ombe tondũ tũtirĩ na wĩru na ithuĩ twĩna information tũtingĩaga gwĩka atĩa ku export ng'ombe ona kũrĩ andũ twendagĩria Tanzania, a Uganda, a Rwanda tondũ ithuĩ ũgĩ nduma naguo o hau nĩho twambirie. Wakorwo na information ona no ũkũhota gwĩka atĩa kũgĩra yaku na wagĩra ndũĩ no ũgĩkinye handũ ũkiuge ĩhĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ arĩ gũteithĩka okorwo niĩ nĩ ngũkĩoya kĩndũ ũgagĩteithia mũndũ ũrĩkũ. Ũcio. Thengiũ ii. Na mũtikoria kĩngĩ. Thank you. Kĩndũ kĩa mũico nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakorwo online Samia nĩ kũgĩaga na haro nyingĩ mũno na haro ici irambĩrĩria cigakora nginya mũndũ gwĩtwo cege. For example, harĩ na mũndũ ũrakorwo akĩmwĩta ciugo citiganĩte ũguo na mĩario ĩrĩa ĩngĩkinyĩte kũrĩ mũkonde. Hihi ũndũ ũcio no ũkorwo rĩngĩ ũkĩmũcokia na thutha na kana we cege we ũrakorirwo ũkĩigua atĩa kana ũgĩkiuga atĩa? Rĩu rĩ niĩ ndakena mũno because now we are having the right conversation. Mũtura gũkũ na Masai ma Ngoma agoya kũndĩtaga ũũ agoya igĩtwo no. No the story atĩ ng'ombe na iria kati we should be discussing. I'm very happy. We are having the right conversation. Gũte Masai ma mũkona ma Ngoma ngoyo ngaciarithio no ngateo no ngaciara mwana mũirũ. This is go taciara ng'ombe na iria karĩra iria. This is a conversation you should be having. Thiko arĩa matarĩ arĩa mũndũ aciria kaũndũ gĩkanji horo wake. Ona we want to be more controversial. This is the discussion that we should be having. Ũhoro wa iria rĩa na kĩ mũgũnda ũyũ witũ twawĩhingũrire ndambirie ũhoro wa ũrĩithia back in 2017 na hĩndĩ ĩrĩa ndĩraikarĩte na ũgĩ ũcio he harĩa niĩ ndambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa ndĩraikĩrĩte na ũgĩ ũcio ndũrandeithagia ta ũrĩa thaa ici ndĩrageri gũshare out na ndĩna testimony ya andũ aingĩ tũteithanĩtie ngathiĩ ngokĩrĩri mũndũ mũgũnda ngamũhe andũ a kũmwakĩra ngamuonia ũũ nĩguo silage ĩthondekagwo ũkaigua mũndũ ũcio nĩ eyandĩka. Kwĩ andũ ndagĩka ĩno tũhũragĩra thimũ mũnene ndĩna gathĩna na agagũkombe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ingĩakombire ũ mũndũ angĩenda gũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra atĩa? Namba citũ cia thimũ nĩ 0715 475 625 kana 0793 733 298 na social media platforms citũ ciothe twĩtaga Samia Cattle Breeders. Although tũtirĩ tũratuĩka verified tondũ tũrambirie program itũ twĩ not very late because it's not late o ta ũrĩa njĩraga mũrĩmi wenda kwambia ũhoro wa ũrĩmi it's late now, you are not late neither it's not too early.
to start this. Ona ithuĩ nĩho twambĩrĩirie program itũ tũtirĩ tũra verify but we are hoping very soon nĩtũgũ verify nĩgetha andũ arĩa marageria kwĩhanithania na impersonations ithire na nĩgetha andũ acio gũtigakorwo na mũndũ ũrĩthũkagĩria Samia rĩtwa tondũ ithuĩ twĩna genuine intentions cia gũteithia mkulima. Thengi mũno. He mũndũ aiga mũcokere namba rĩngĩ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0715 475 625 kana 0793 733 298. Thank you so much. Thank you. Mũcere Samia.